nĩ ceceni ya Inooro TV. Morning Kamau. Nĩ kwega rũcinĩ ndirĩ na ũru. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa waiguaga mweri 15. Nĩ mũthenya wa Rufaji. Wa Rufaji. Mũndũ mwandĩki ũheagwo mũcara mũico wa mweri nĩ wathiĩ kũrĩ accountant wao. Na mwĩre ndeithia cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩkia mweri ũyũ. Mweri wiki igĩrĩ itigarĩte tũrĩkie mweri wa ĩtatũ. Na mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa gatatũ mweri 15 mweri wa ĩtatũ 2023 twahe oroguo tũhwa tũhũnũ. Nĩ Ngai mwene hinya wothe. Nĩguo. Agatwĩra arahũkai andũ akwa wĩra wanyu gũkũ thĩ ndũrĩ ũrathira. Amkeni. Mkafanye kazi. Yes. Na mhudumia wananchi wenzenu. Siku ya kazi yenu ikifika kuisha, nitawaita mkuja mpumzike. Mpumzike. Kwa hivyo sisi tuchape kazi mpaka siku ya kupumzika mpaka siku ya kiyama. Na hiyo siku itafikishwa na nani? Na Mungu. Na Ngai no yobeta mundu kuringana na muhiano wake. Ugekondo ngenda mundu uria muriganĩtie uguo ri. Ona Ngai ndũmwenda. Ngai uria tarona ri. How do you do? Ungĩkĩmwenda atĩa? Na Ngai atũmbire, tarĩu wewe ũgũnda kũrora ũguo ri, hakĩrĩ ũndũ waku wĩna Ngai. We Ngai, we muthemba wa Ngai. Ndonatuĩka Ngai. Let's make it clear. Ndũrĩ Ngai. Andũ meciragia atĩrĩrĩ tondũ twabona mũhano wa Ngai twahana Ngai. Acha. Twatuĩka Ngai. We do not become God. We are like God. He ũndũ twĩnaguo thĩinĩ witũ. Ngai akorwo naguo. No korwo na wendo tondũ Ngai nĩ arĩ wendo. No korwo na gũcaĩra arĩa angĩ tondũ Ngai nĩ acayagĩra arĩa andũ. Correct. Na maũndũ marĩa maingĩ twĩkaga ma wega, maũndũ marĩa tugaga ma ciĩko cia tha monanagia Ngai. Nĩguo. Makorwo me ma Ngai. Nĩkĩo tuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ithuĩ nĩ tũcenjagia. Karanja wa meki nĩ waigua. God is good. Kuma kagũndũ-inĩ. God is good all the time. And all the time. God is good. Nĩ waigua kaka kuma Ndaragwa na Wesley. Umesikia kwamba Mungu ni mwema. Mamwita Nyasaye. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Nyasaye Nyasaye ber. Murungu ni Jobwega. Ni Jobwega. Enkai Niki mathai. Akado ina seria ni poki. Acio ne kora saburu gocio no mamutaga Nkai. Ando itu athoni itu akuri kamba-ini moigaga mamwita Muyai nĩ mũceo. One Muyai nĩ mũceo. Good. Alidi ni aigua ekuria Vihiga ati God is good all the time. And all the time God is good. And that is his nature. Rĩu ngathĩti cia metha-inĩ nĩcio tũkĩanjagia nacio. Twarĩkia ngathĩti ũgatũthomera mohoro. Good. Warĩkia gũthoma mohoro ũgathoma message kĩbaũ ũkanjikĩria ngathoma igĩrĩ. Tũkarĩkia magathĩti. Mũgeni wa mbere yagoka thaa 1:30. Wakwa gaikara ithaa igima wakwa gaikara ndagĩka 25. Ũmũthĩ twĩna mwecimu wa Beti Maina umanire pu account ya Murang'a akaikara ithaa igima mũgeni wakwa. Na niĩ wakwa tarũ nĩ memerekia mũrĩhĩre koguo nĩ ndagĩka 30 itingĩkĩra ona ĩmwe na mũndũ ũgĩtwo Ken wa Imara. Ihĩtũkĩte mũno thaa 3 na ndagĩka 5 tũgakorwo twĩ nja wa studio nĩgetha Michael Jenga akaingĩra nĩ ũndũ wa kĩmũrĩ na tabarĩra ya kĩmũrĩ kaira Daily twaihũra kiumĩte paternity. Rĩu Daily Nation ĩroiga atĩa? Daily Nation ĩratwĩra atĩ kwĩna indo ciorire cia IEBC mbere ya hĩndĩ ya gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na 2021 na gwatuĩka atĩ nĩ kuorire laptop 2,245 kaci igĩtwo kũ ati ciigĩtwo warehouse-inĩ na tũraria ũhoro wa gĩthurano kĩu kĩngĩ tiga gĩkĩ na kũrĩa 2013 na 2021 koguo tukerwo atiriri ciigĩtwo makũmbĩ na makũmbĩ maya nĩ marangĩragwo nginya nĩ borithi koguo ri nũĩ watuire ikũmbĩ rĩa ABC akĩiya computer laptop ciao 2,245 ciarĩ na ũhoro wa bata mũno citirwo ciothe 2,500 icio nĩ ciria 2,245 icio nĩ cikoragwo warehouse-inĩ tondũ gĩthurano gĩathira Kamau-rĩ indo icio cioyagwo nginya tawa tũrĩa twakagio cigathiĩ kaigwo warehouse gĩthurano gĩathira nĩguo
nä ndona iria ciaiyirwo nä 952 nä å gå twä rä te na atä ciarä na maå ndå ma bata må no makoniä gä thurano na gå kå kwaiywo rä nä kå rä a Raila Odinga nyitagwo kä mbaru kwa wå ingä nä kå rä a kwendwo må no rä u tå rakä rwo haha atä rä rä kwarorwo rä kå roneka tarä inside job inside job nä kuga kamera ä rä a ngä å ra rä niä nawe rä no tå korwo tå mä etheire thoko no ithuĩ no ithuĩ tå rutaga wä ra kå u niĩ ngetha thoko we ũkaiya kataga kua karanja kaneo mbia tå kagayanä ra bypass so nä wä ra kå raä kå atä å rutä two nä andå a IBC tondå nä hinya må no Njoroge tume o gå kå tå thiä gä thumo tå tue ikåmbä na tume na mä tambo ä yo ona tiå iratabu cikoragwo na kä one cigetwo ha må rango mwena å rä kå koguo kå ratuä ka nä wä ra å rutä two nä andå marä kå kwa IBC no igua må tu nä å kå gä a goro må tu nä å kå gä a goro kå ratuä ka gå tirä na mbembe na ene ithä cia må tu na iria mararä na må cemanio nä marie maå ndå maingä må no megiä nginya å horo wa kwaga kå rä hwo mbeca ciao ciarä cia subsidy nacio tå gå ciaria baadaye kä rä a kä ho nä atä må turu matirä na raw material matirä na raw material ya må tu gutire na mbembe na mbembe iria cironeka thiini wa thĩ mwĩroreri wĩharĩrie rĩ nĩ mbembe ya yellow nĩyo ĩtagwo ya gathirikari na mbembe ya GMO icio nĩcio ironeka na iriagwo nĩ mbarathi ya America corn ona macita corn citagwo corn rĩu ĩyo nĩyo ĩngĩũka mbembe ya yellow kana mbembe no ya GMO yellow corn kũrĩa rĩagwo kũrĩa kũragio ya mbarathi ciragwo nĩ mbarathi no cioka Africa nĩ irio cia andũ no rikane ũrĩa yacamaga ta ina gathabuni kidogo ngirikana ũrĩa yacamaga kĩrĩ ngirikana nĩ ngĩharwo ndamĩrĩa mbica ĩrĩa Daily Nation nĩ ya mũbũthigari wa mũhohio ũraruta wĩra wa bata mũno ici nĩ ciana arangĩrĩte tondũ nĩ marathire mindi gũkũ nĩ kũndũ kũretwo Arabal Baringo County kũrĩa thirikari ĩraingatana na itoi niguo rĩu ciana ta ici itingĩrekererio ciĩinũkie nĩkĩo ũrona mahetwo ũgitĩri nĩ mũthigari wa mũhohio mathi moe mbathi ĩmatware kwao mĩciĩ na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ face ya mbere kana itĩna rĩa mbere rĩgiĩ ũhoro wa kũingatithia itoi ici rĩ nĩ rĩrĩkĩte na thirikari nĩ ĩingĩrĩte face ya kerĩ koguo ũhoro ũthiaga na face ya mbere hĩndĩ ĩrathiaga gwĩka nĩguo hata kuga rĩngĩ nĩ kũgatha intelligence na kũmenya kũrĩa rĩngĩ ikĩrĩa irĩ rĩu ningĩ ũkaigua kwĩna face ya kerĩ rĩngĩ nĩ ya kũitũrũra andũ arĩa kureragwo rĩu gũthiĩ office ya gatatũ ya kana nginya gũtigĩrĩre andũ a ici nĩ ciathira hende tongwenda kũnyitithania cia Daily Nation na cia The Standard cia gũcoka wĩra wa gwaka demu ya Kimwarer na Aroro President William Ruto mũthenya ira nĩ ararĩ na gĩikaro na president wa Italy ũretwo Sergio Mattarella nĩ wacio kuona mbica-inĩ marĩ kũrĩa State House magĩcira na nĩ maraiguithanĩrie demu ici nĩ igwakwo rĩu Aror na Kimwarer tondũ tũngĩaga gwaka tũngĩkanja ũhoro ũyũ nĩ ithuĩ tũgũthiĩ hathara twĩ ta bũrũri wa Kenya na rorikane damu ici ciarĩ nganja hĩndĩ ĩngĩ na ciarehete thĩna mũingĩ mũno nginya ciahũthĩrirwo nginya tarĩ tũrĩ ya campaign gũtuĩka kwĩ mbeca ciorire na deputy president hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwe president thaa ici nĩ ũndũ nĩ ũngĩhanĩte ũngĩmũikia thiota-inĩ tondũ gatuĩka mbeca icio araiga ciũrĩte cio ciorĩte no ndeto iria ciekĩrwo ũritũ nĩ The Standard nĩ kĩũria kĩrorio did Uhuru team pay 6 billion shillings for air in telecom deal thirikari ya Uhuru rĩ hĩndĩ ya Uhuru rĩ tondũ kũrekwo ũthuthuria wa mbeca rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ thirikari nĩ yaneanire ciringi birioni 6 nĩgetha ĩkorwo na shares kũrĩa kwa Telcom no gũtirĩ kĩndũ thirikari yagĩire ona shares itironekana ona mbeca itioĩkaine ciarĩhirwo ũũ na thirikari ya Uhuru nĩ yaigire nĩ yarĩha kĩ ciringi birioni 6 rĩu kĩũria kĩrorio nĩ rĩera twagũrire thirikari kayendagĩrio rĩera onayo nĩ ciũria irorio na nĩ ciũria nyingĩ mũno ikoretwo ũngĩtuĩria nĩ kũrathuthurio na tarĩguo kwa IBC nĩ kũrathuthurio maũndũ mekĩkire kana marekĩkaga mbere rĩu ngũrie Njoroge Monday nĩ tũgoka wĩra Raila Odinga araiga Monday nĩ public holiday Raila Odinga araiga nĩkĩ Monday nĩ public holiday na onaigua public holiday nĩ kwa gũtikĩrĩ wĩra haya reke ngwĩre public holiday ĩtangathagwo kũgerera ngathĩti ya thirikari na ngathĩti ya thirikari yandĩkagwo nĩ Minister wa Interior na National Coordination koguo Raila Odinga no atuĩre nĩ holiday no yekĩrwo ingĩaga gũka wĩra Monday ĩngĩthia ĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari
Nanyita. Nida kuthikiriri Njoroge. Yeah. But he has said that it will be a public holiday. And he has asked that the government must heed. Rugwadaga ututare. Mande ni tugoka wira. Ndakwira atiriri ni hakwa ndingiugira Kenya tondu ndingĩarĩria handũ ha Kenya. Ingĩaga gũka wĩra. Yes. Thirikari kugerera minister wa interior na national coordination uri atari ungi ni Professor Kithule Kindiki andike hau ige atiriri password mujege nakio password article of sijui holiday and whatever public act I declare Monday 20th March a public holiday. Minister toigete oguo ri tugoka wira takoi kwira gukoka wira take takoi miario ya mundu ngio wothe minister toiga ri neo itagwo asa hot. Karibu sana mwiroreri ungekwa no ndukwenda gutwira SMS 22488 twina thayo tureke nuroci-ini twacokeria Ngai ngatho itikira kunyitanira na ithuĩ. Good morning. Umuthi kata eko koguo ni gukora nginya maundu ma mothe wega thiini wa mutandao kuria Facebook ni gutukora live ikora tena na live ona twandikire ndumiriri gukongithoma ndumiriri ciaku. Oh yes. No nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikara na ithuä rä ke nyambe ngå thomere mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä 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 a thinacara na rä twa rä akwa nä Njoroge wa Githĩnji. Atongoria matiganä te arä hamwe na å rä a warä gavana wa Embu Martin Wambora, å rä a warä gavana wa Nairobi Evans Kidero na Isaac Ruto å rä a warä gavana wa Bomet nä mathamä ire kä ama kä a UDA thutha wa gå teanä ciama ciao na kwä ranä ra kå rutania wä ra hamwe na UDA. Ihinda-inĩ ro riu ciama ithathatũ iria irarĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nacio nĩ cingĩrĩte kĩama kĩa UDA kũrĩa rĩu atongoria ciama icio hamwe na arũmĩrĩri ao megũkorwo makĩyandĩkithia ta amemba a UDA. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Ũritũ wa kĩama kĩa UDA ũrathiĩ na mbere kũimbaiba thutha wa arũgamĩrĩri a ciama ithathatũ harĩ 14 iria ikoragwo ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gũtua itua rĩa gũteanĩria ciama ciao na kũingĩra rungu rwa kĩama kĩu kĩa UDA. Ciama iria cingĩrĩte UDA nĩ hamwe na Umoja na Maendeleo kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martin Wambora, Farmers Party kĩa Irũngũ Nyakera, chama cha Kazi kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Moses Kuria, chama cha Mashinani kĩa Isaac Ruto, National Agenda kĩa Alfayo Agufana na Economic Freedom kĩa Isaac Hassan. There can only be development when there is unity. In line with my party, Umoja na Maendeleo Party, we are moving to team up with the bigger party, the ruling party, UNDA, so that we go one safari towards great development in Kenya and for our people across the board. Our agenda has always been on how to empower the farmers, and UDA in their manifesto was very clear on that. So I think for us, we are very keen in the partnership and to ensure that we'll play our rightful role even post this partnership to ensure that the farmers of Kenya continue to benefit. Atongoria a ciama ici na arũmĩrĩri ao merĩgĩrĩirwo kwĩyandĩkithia ta amemba kĩama kĩa UDA, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwandandũra kĩama kĩu na gũgĩteithĩrĩria gũkũra, kũrĩa ongereire atĩ gũtirĩ mũndũ ũhinyĩrĩirio gũthamĩra kĩama kĩa UDA. Tumebaki na vyama vingine ambavyo viko ndani ya Kenya Kwanza na havijafikia ile level ambayo hao wengine wamefikia. Sisi tunasema kwamba tutazidi kusemezana nao, hatuwashurutishi, na tunasema kwamba vyama viko na haki kuchagua. Kuna wale ambao watachagua kubaki kuwa independent as their political parties. We shall still work with them. Ihinda-inĩ rĩu atongoria makĩria ma 20 a gĩtarũ kĩa Nyanza magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Evans Kidero na ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Kisumu Jack Raguma nĩ mathamire kĩama kĩa UDA. We are joining a party that cares about its people, not a party that like the one we've left, that's chaos.
He's only interested in chaos. He's only interested in doing things for themselves, but not for the people who've elected them. Oho makiria ma atongoria 10 a kaunti ya Taita Taveta aria marari ciama-ini cia Jubilee na ODM ni mathamire kiama kia UDA makiuga ni mehaririirie kurutithania wira hamwe. Itua ria atongoria aria guthamira kiama kia UDA riokete mithenya iri tu thutha wa munini wa president Rigathi Gachagua kuga gutire mutongoria o wothe ugukorwo kihatiririo kana kuhinyiririo athamire kiama kia UDA indi mirango ya kiama giki ni hingurirwo atongoria a miena yothe ya bururi o hamwe na amwena wa mung'ethaniro aria marenda kurutithania wira hamwe itemi-ini ria gukuria bururi na gutungatira a Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici cia UDA kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Kate Muthoni. Ni wega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo yaku uria thirikari irathie na mbere na kwaga kuriha kana guceithiria kuriha makiria ma ciringi bilioni 2 iria enacio cia NIV bururi-ini cia mutu wa ciringi igana rimwe uria ciendeirie thirikari mweri-ini wa kana mwaka muthiru na ugo mbeca icio iraciara makiria ma ciringi milioni 250. Kamiti ya bunge ya urimi ona gukire uguo yugite ndirira taririo wega uria mbeca icio ciahuthikire. Amemba a kamiti makiuga ati mutu ucio wahuthirwo kuhurira na umwe kana mwahumwe wa uteti hindi ya githurano kiu kirathirire. Harun Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Unga is a million both. Makiria ma kambuni 129 nene na nini cia guthia mutu bururi-ini Jumaine ciakinyitie mbere ya kamiti ya urimi ya bunge cikienda kamiti iyo ihinyiririe thirikari icirihe makiria ma ciringi bilioni 4 na milioni 400 cia mutu wa ciringi 100 uria ithei icio ciendeirie bururi mweri wa 7 wa kanana mwaka muthiru. Ene ithei iria nene maugite maiguithanirie menderie thirikari mutu biru milioni 85 wa ciringi bilioni 4 na milioni 400 na marihirwo ciringi bilioni 1 na milioni 900 no matire marihwo ciringi bilioni 2 na milioni 500. The aim of the program was to subsidize the price of maize meal when the consumers were able to purchase a 2-kilo packet of maize meal at 100 instead of the prevailing prices of approximately 210 to 220 at that time. But it's not a contract, it's not binding, it's just a document. No ameba a kamiti no ya urimi ni matetetie ene ithei icio makiuga ene ithei mahuthagirwo ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta gwikira mwaho wa Azimio kampeni na njira ya kuheana mutu wa thogora wa thi hindi ya githurano. The association and the millers were being used to achieve a political end within that period. The human cry that was there was louder than anything else. Ameba kamiti no maugite ona mutu ucio ndwakinyeire muingi matukaine. Why didn't I see this maize in Awasi? Why was it not in Ahero? Is this a collision between the millers and the ministry? And maybe, as some saying, somebody somewhere was benefiting on your behalf. No ene ithei maugite tio mari na wira wa gukinyiria muingi mutu matura-ini kuona ucio wari wira wa thirikari makiuga o uria mbeca icio iraikaraite kurihwo niguo iraciarana na makiria ma ciringi milioni 250. When we had this issue of food crisis, millers came in and we acted out of good faith upon government's concern. These things, let's not behave like we don't live in this country and we know what happens when there is a purported shortage. One will be tempted to go, if you buy 1 packet per day, you want to go and buy 5 to keep for yourself. Kamiti no ya bunge yugite ithabu ria mbeca iria iragwetwo ciahuthikire na mutu ucio wa ciringi 100 itiratwarana kuona ministry ya urimi irauga bilioni 7 nicio ciahuthikire. Ene ithei makauga bilioni 6 na milioni 600 na ruo ruhonge rwa irio nyumu rurauga bilioni 6 na milioni 600 na uo kamiti yo ya urimi igekwo haha hari na mbeca cia muingi iranywa kagera. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni wega muno Harun Njoroge wa Maina. Aikaria matura maria mararutirwo mukana wa thama rungu rwa mathaa 24 mathiru riu
ni mahetwo kahinda ga kwehera kana nigora kotika ni mataririo rituria matunganite naguo mitukiini ya kuhingia watho wa thama uria wiriga kurutwo ni minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki. Maafitha bila rumathiite na mbere na kuhingura kana kuhungura miambato na mikuru ya kuria gwekireirwo kana gwekireirwo mikaneno time amo cia aici a mahio icigo-ini itiganite cia Baringo na Laikipia makuite matharaita maritu kungethanira na aici a mahio. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Ona thutha wa thirikari kwanirira itena ria keri ria virigisheni ya kwitana na ekina aria makoretwo makiagia matura matiganite Laikipia ihenya ria thama aria mahutitio ri matigite na kigiriko kinene aingi magitwikania ng'ongo na ng'ongo matoi kuria marirugamira kumathoraro wona ugo turaigwa gugu kianda ati ni kurahurwo ri riu Friday ingi kurokire ndege rucine thinacara ati ni yahura kianda na gutiri kindu kirahurirwo riu ona thaa ici ungithi ha kianda ng'ombe cihurite ha kari ki marahurire yene kwaja tani ni ndirona thina so menyata sababu wako na sala ya kutosha ama kama amekuwa ngumu apia sisi raia. Maturi-ini ma Miteta, Mahua, Warero na Kamwenje kaunti-ini ya Laikipia gukirite kihana wagagu aikari magitiganiria micii yao kurira micii ya mahiu na gwitikiria thirikari ihitane na aria makoretwo makimagithia thayu. Tutondera turatuhame guku mweno wa Kamwenje na Muteta na Tandariri makwenda tuthie ha tondu wa riri riu mangiukita magatuonia atiriri magaturehera marori guku tugikirwo marori alafu matwire atiriri muguthi muikare hana na matwethere irio tondu na ithuĩ tutire na irio njire guku tugikara atia mauma ha magoka haha anakuja wanatoka pale wanaingia hapa. Andu aria mari mwaka-ini wa Laikipia na Baringo ni marikitie gwithara na magathamira kundu kungi magitigira gutharikirwo ni ekina ya mahiu aria makoretwo makimagagia utuko na muthenya. Sijui tuongee aje alafu serikali wasikie. Sijui tuseme nini sababu sisi ni wa Kenya kama wengine. Sasa kama wajangili wanaua serikali wenye wako na personnel sembuse sisi wananchi yenye hatuna kila kitu. Tunaweza kaa inafika hata jioni bila kabla bado tutapata unga ama mboga. Hii vitu yenye tunatumia ndio imekuwa changamoto kidogo kwa sababu kutoka huko mpaka hapa alafu watu wanaokopa. Ishirini ritu maturi-ini maya riracora mbica ya kigiriko kinene guku na onare matigitu micini yao maugite no kwiyumia mareyumia mu matire na wiki ona kana mwerekera wa muturire. Icigo-ini cia Baringo ya Kianda maturi-ini ma Kapinda Sum na Arabal maafitha a mbiraru mari ihenyaini ria kuhungura mikuru na irima kuria ekina ya mehithiire hinya wa matharaita maya ukea aikari mwihoko wa kuhuka kwa waganu uyu. Wale officers ya GSU wametupatia maximum security, tumeenjoy area vizuri, hata tulienda kama bado tunastuka siku ya kwanza hatukulala kwa sababu unajua ni area yenye watu kuwa na yule mtu labda ukiona mwenye wako arao ni wale wa jamaa. Mikiri-ini ya farafara turatongana na ngari ici nditu ikuite kiri kia mbiraru othe mari cemba kung'ethanira na ugwati wothe ungiyumiria. Thirikari yanjĩrĩirie ikereka rĩa kerĩ rĩa virigisheni no kwĩtana na aici a mahiũ ĩrĩ na mwĩhoko wa gũtharia rũgano rwa tharĩkĩra cia aici a mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Nĩwega mũno Julius Kareithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Tugicokereria ndĩrenda tũtukire nĩ gũgũtwara kũrĩa Gĩthobokoni. Gĩthobokoni nĩ kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo kũrĩa kũrarĩ na gĩcanjama mũthenya wa ira aikari acio makĩregana na maũndũ ma gwaka ndemu, na nĩ tũkũmenyithio ndeto ĩyo nĩ mwandĩki wa mohoro gĩtwo Njengabo. Itwacokereria kĩtambe tũikĩrie. I got into the national team in 2005 in the 15th side first, my first ever tour with the 15th side. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that
has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maundu mangi mangirehe uhoro wa stroke ni infection. Agikuyu na infection ya brain. Ugiana meningitis. Ukugeragia gwika ati na thina wiha ngwendaga kumuria niki aranumirira tondu ucio niwe Prach ate My only wish would have been korwo ikiucio rare wako ikira tumewicirie ndibangite uturo wakwa ni hana mundu utari na mubango. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tume Airtel to Airtel for free. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩ kũratumũkire gĩcanjama wodi-inĩ ya Gĩthobokoni gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Gatũndũ ya Rũgongo aikari matũra ma Watathi, Gatĩi, Mwĩmuto, Gathaitĩ na Kanjuku magĩtabania mũrũrũngano ũrĩa ũrarĩkĩrĩria kũhingwo gwa barabara ya na gwakia mĩaki makĩregana na itua rĩa thirikari rĩa gwaka ndemu ya Ndarugu 2. Aikari aya marahorerio nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Elijah Kũrũria no maraugire no megũbanga mũcemanio ũngĩ wa kũngania mawoni marĩa magũtwarĩrwo president. Njengambo-inĩ marĩtwa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wakerĩ kĩroko gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo aikari a matũra ma wadi ya Gĩthobokoni kuma Gatĩi, Mwĩmuto, Gathaitĩ na Kanjuku makĩrũrũngana maihũirwo nĩ matũkũya na kũhinga barabara na angĩ gwakia taĩri marorete wabici-inĩ ya komishona mwena ũyũ makiuga kwĩna njama ya gũbanga waki wa ndemu ya Ndarugu matekũmenyithio thengia wao kũregana na waki ũcio. Tondũ nĩ tũrona tũkareherwo ndamu ĩngĩ Gatũndũ no thĩ nĩtagũthira yathira nĩ tondũ Gatũndũ no twarora rĩ tuonaga ta twĩkire a dumping site kana kũrĩa takataka yothe yarutwo rĩ na toku tienda kula chalia mikononi yetu otwarira rais witu omwera ithue Gatũndũ ya Rũgongo gũtirĩ ndemu ĩngĩ gwakwa tondũ twĩna ndemu ya Karemeno na maĩ macio matitũteithagia ngiumĩra haha barabara ngari hana njũgũ ikĩgĩra maĩ haha Gĩthobokoni harĩa harĩ hakwo ndemu ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtunywo mĩgũnda maĩ makaorio Nairobi na tũthiage rũĩ. Marakara ma aikari aya mahoreretio nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu mena mũmbunge wa Gatũndũ North Elijah Kũrũria arĩa maugĩte gũtirĩ mĩbango ya waki wa ndemu ĩyo ĩgũtabanio aikari matarĩ ho. Bwana Kũrũria nĩ pale sana tondũ tũragia atĩrĩrĩ kaĩ MP witũ rĩa twathuria twendete rĩ kayathire kũ nĩ tũraroretio ũguo hĩndĩ ĩngĩ no nĩ twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ twana nĩ ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ na nĩ ũraiga mũgambo witũ nĩ atĩ tũtirenda ndemu gũkũ na nĩ waiga ũguo. Anafanya mikutano na wabunge wa Kiambu County Wajuja na Gatũndũ na huko kwingine mararia na Kagombe na Koibori wa Juja kama tanya ndemu no thikĩrĩria rĩu ndĩramwĩra president rita rĩrĩ nguoha mĩrigo ndĩtware personally nĩgetha wanjũria kĩũria kĩu rĩngĩ ngwĩre ũrĩa mwananchi araiga direct.
maugite mathomete na maumirira ma demu ya Karimeno 2 iria ĩ kilomita 3 kuma guku, makiuga ona thengia wa kuhuthira ciringi bilioni 24 umuthi uyu kwina andu matari marihwo. Nitukwandika a complete report ya kunengera president uguo kana tigwa ndu na ndikwandikwo ni mundu ungi ikwandikwo ni ni kuroria na timu ino tuikaire haha ne thomo mone twiga maundu maria ireka atia kama ndu demu ino irigirirwo kuhuthira ciringi bilioni 13 na maugite kihonia gikuoneka president aingirira uhoro uyu itemi-ini ria gwetha kihonia na aikari no merumite keni na kuga matiguthama o nginyagia mendekithia mao maiguo. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Nega muno Jenga Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩkuo mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Joe Mudia ndakuona ũrĩa ũrauga, mũndũ ũgwĩtwo Mary Njeri nĩ ndakuona, Jacob Gĩcũhĩ wa Njoroge wĩ kũrĩa Gĩthumu, Gladys Maina, mũndũ ũgwĩtwo Emily Sam Kamau wa Mwangi, Roslyn Su, Miliana Irongo, mũndũ ũgwĩtwo Kawara the Woodpecker. Haya, Gĩthenya wa Kamune, Catherine wa Njirũ wĩ kũrĩa Kagwĩti Factory, Naomi Mwangi ũranjĩra ngeithĩria mũthuri wakwa etagwo Joel the Gioko Joel wa Gioko na Tabi Joel. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcinga Jamga, MC Njoroge wa Macani, na mũndũ ũgwĩtwo John wa Kĩrĩa-inĩ, geithĩka mũno John Kaimenyi mekaniki kũrĩa Thika kana makanika kũrĩa Thika, geithĩka mũno John wa Kĩrĩa-inĩ. ndakorwo ndakũgweta na mũndũ ũgwĩtwo Helen Nyakĩenda wa Njũgũna wĩ kũrĩa Gĩthima Mũnyũ, na kũgĩthima Mũnyũ wanyonera nyina wa Wangeci na family yake, wasalimie sana. Martin Karogo waka gwathi ndakũgweta na mũndũ ũgwĩtwo Jehia KE, geithĩka ĩcinĩra mandĩkĩte kũgerera harĩa Facebook page ya Inooro na page ya Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Weston geithĩka, Jimmy Kĩrũhĩ geithĩka ũranjĩra geithia Kama, Adimilo Kĩng'ori geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Shege wa Jesse wa Silver Mist geithĩka mũno, na mũndũ Ndacoka ndona aranjĩra arenda kũndirikania Lawrence wa Kutuzi aranjĩra ndirikane Manchester City Hawaii ũrĩa erekire. Manchester City Hawaii irathakaga na timu ya kũrĩa bũrũri wa Germany, timu ĩtagwo RB Leipzig, neramihotana bao 7-0 na bao 5 rĩngĩrio nĩ mũthuri ũmwe gwĩtwo kana mwanake ũmwe gwĩtwo Erling Haaland. Ndirakĩmenya kana mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Kutuzi nyonaga yo shabiki wa Arsenal kana nĩ gũthamĩra arathamĩire Man City. Reke Kamau kanya ageithia andũ erĩ tondũ anjĩria ageithagia erĩ nĩgetha coke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ta rĩu we wageithia andũ 300 na tũgĩtaraga na niĩ no geithia ciere tondu nie ne fuataga watho diemuni watho na ngwenda kwanjia na mundu gwitwo Mwaniki wa Ndania ari kuria Nyathuna arauga mitambo-ini sana. Yes, ucio ungi ni mundu ugwitwo atia egwitwo Gikandi ni mwandiki wa mohoro, na tondu Gikandi ni mwandiki wa mohoro ri reke nyongerere ungi utari mwandiki wa mohoro ugwitwo Martin Karugo kuma Kagwathi arauga arahurirwo Joe Mudia kirima wa Thuguno Peter Githina na Wakiri wa Murera na amera matinde thayo ni ndathika ndathoma uria wanjira nitugucokeria na ngathĩti. Good morning. Asante. Fresh episodes now available on Viusasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Fani kwa mia kwale. Come back. Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makwa mafuki zekani. Waiki Indonesia. Waiki Indonesia. Beta na kuwende hapo. Hapa ndiye kuvizuia. Kimbithi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Ando a Ngai rekei tuhoe. Mwathani Ngai witũ nĩ tuoka mbere yaku twĩgũcokeria ngatho. Nĩ ũtũrathimĩte na ũtugi waku. Ũgatwaranameria mĩhaka itũ ya o mũthenya.
na ũgatũgitĩra ithuothe hamwe na arata na arĩa twĩtainwo nao. Nĩkĩ hihi tũngĩgũthukĩra o tiga tũgũcokeirie ngatho? Dial *811*337# to get Adoagai. Wegwatira indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wenyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,500 kenda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagira kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Nĩkĩ gĩtũma gũkorwo ũgĩthiĩ ũgĩcoka thutha ta mũndũ toĩ kũrĩa arathiĩ? Kĩũria kĩu gĩaku kĩrageria kũgate. Nĩ Stella n'ũyũ. We mwĩna mũrata guo nĩ inyuĩ mũire mbeca ciakwa, no nginya mũcokie. No niĩ my only wish would have been korwo ikiucio rare wako. Ta imagine ciana cia Tess ikĩgaya indo ciaku. Turanĩrwo kĩũngano-inĩ kĩarĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiben. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiben, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tuhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na Kamau no wageithio rĩngĩ. No. Nĩ Karanja wa Meki. Nĩ ndageithĩka mũno my brother. Karanja wa Meki araiga geithia Kamau. Ndageithĩka by the way family citũ cie Karanja ingĩ mũno na my brother etagwo Karanja. Karanjas nĩ ingĩ mũno gwitũ. Ko nĩ kũrĩa Kagũndũ-inĩ. Ko nĩ Kagũndũ-inĩ. Kagũndũ-inĩ nĩ kũrĩa Karĩti. Kũrĩa MC etagwo Mũkora. Na nĩ mũrata mũno mũciĩ ũyũ na kũndũ kũu waigua gũgĩtwo nĩ Kandara. Mũmbunge wao etagwo Njũgũna. Niwe Njũgũna twathoma nake high school Komothai. Njũgũna ũcio wathurirwo the new MP. Yes, he was my tagwo Njũgũna mathomaga nake Komothai boys. Congratulations. Yes. Nĩ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri wĩna alumni mũndũ mathomaga nake na kũndũ kũu nĩkuo kwarĩ kwa mũthuri mũrata wakwa wahurũkire PMG independent thinker huruka thayo PMG no nderwo nĩ maranyua njohi mũno cia ibango anake tarĩ thaa ici marĩkia kuona ngathĩti handũ ha mũndũ ngathĩti twamuramura one kaũndũ kega angĩthiĩ gwĩka agakerũra ahathi gũkerũra na kũu tiko gũkerũra kũu nĩ kwĩitanga ya gũkerũra nĩ ĩrĩa ĩkerũragwo mũndũ arĩkia wĩra hwaĩ-inĩ akagerera handũ akaiga anyua mwake inukaga kũu nĩ kwa gũkerũra ĩno ya kũroka rũcinĩ tarĩ wĩra nĩ tijaga ũcio nĩ ũrogi nĩ ũrogi nĩ ndonete mũthenya ũngĩ ndikanĩire kana iyo mohoro ma thaa mũgwanja mwandĩkĩte ũrogi wa njohi gĩkũyũ-inĩ rĩu rĩ nĩtũmathaithe matigei tondũ wa rũciũ rwao nĩguo na tondu nyamu ĩno ndĩkaga mwĩrĩ wega ona yo ngĩrauga rĩ mũico rĩ no ũrĩigua mwĩrĩ ũgĩgũthukia koguo kono tuote tutigane na indo ta icio nĩguo wega no he mũndũ mwanjĩria thũkũmaga nĩ ũndũ wayo na niĩ ngĩkiuga who am I to judge tuingĩre Daily Nation wa Gĩthĩnji ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra atĩrĩ Kamau gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na mwaka wa 2021 warehouse kũrĩa kũigagwo indo cia gĩthurano cia IEBC ciarĩkia kũruta wĩra kũu warehouse nĩ gũtaramenyeka nĩ mweri ũrĩkũ kana nĩ mũthenya ũrĩkũ no nĩ gatagatĩ ka mwaka ũcio ndakwĩra wa 2013 na 2021 warehouse nĩyo nĩ gwabunjirwo na gũkĩiywo laptops ĩngĩ magana 952 tũngĩthi page 5 tondũ nĩ hodete cio cirerwo nĩ kĩna kĩkĩaiyirwo nĩ kwa irwo ndingĩ no laptops nĩ ciairwo nyingĩ laptop ciairwo magana 952 ciarĩ ikũmbĩ kana thito ya ABC kũrĩa Gĩthumo na laptop ti mbica ciĩkĩragwo kuo cia mĩago nĩ maandĩko ma bata mũno makoragwo kuo na tondũ nĩ cia ABC koguo nĩ maũndũ ma gĩthurano marĩ thĩinĩ wa laptop icio
na laptop ciigitwo ku ciigitwo warehouse ikoragwo haria Githumo kwa nyumba iria ciahuthikaga tene cia thito cia irio nyumu nicio National Cereals Kisumu ni kwari na borithi Kisumu kwa Cereals NCPB na kwari na borithi yes koge kwa iro laptops ici cia iro inya na gukiyo 2 power cables ni kundu gwitagwo Emuhaya constituency na Emuhaya ni kuga aim higher ruma karemo ni kuga aim higher makauga Emuhaya Nyando constituency gukwagana o Githumo Nyando ni kwahuririo laptop igere na laptop cia IBC TCT ni laptop waigwa laptop ya IBC ni kedo omenye of course na riri tutige assume no mwake kona register ya aikia akura na details yao na ni kedo kia goro Karachuonyo constituency na guko ni kuria mutongoria wa Azimio Raila Odinga ari arumiriri ingi no itina iyo na githurano giki no watutariria cieyitwo tene gatagati ka mwaka wa 2013 nginya 2021 nginya 2020 Karachuonyo ni kwairwo tumitambo turia twekiraga kirore nigetha woneke ka wi muthurani twetagwo BVR na charger cia 245 na cio cia toroko kiuria kiegororia na ni aya maraia Kajiado North constituency gukiywo 2 Dell laptops and a CVR server no ni ithurano icio ingi mutigeke ni wega gucokera oguo mohoro ni kwairwo ki mohoro ni kwairwo 1 Dell laptop heavy duty military grade suitcase 2 fingerprint scanners 3 flash disks backpack laptop charger 2 camera USB hub mauma hau aici magithie Tharaka-Nithi haya Tharaka-Nithi ko no guthio Tharaka-Nithi kwaja guku yudo nyinge muno tondu kwa yo laptop 21 muthemba wa Dell na generator 21 inya 4 generators 21 laptops na 4 kuni Tharaka-Nithi na generator inya na niwe generator ni kuga atia haya Marakwet West constituency niki gya kuirwo Marakwet West kwa irwo laptop 26 Nandi County gukiyo laptop 41 thoma ciothe 10 fingerprint scanners no rika kanyokara mundu athia nako gakoingiria karai kau gatigotigwo 104 rechargeable batteries mahiga igekuwa 3 generators na generator tutigekuwa ni Ranjoroge generator no ikuirwo ni ngari generator ni ndito generator tutingioyanira no na ndia cia ni tutu tunini BVR kit 23 uhoro ucio wa hithuru iyo ni riri ni mundu retwo Marajan Hussein Marajan onwe CEO wa IEBC ni waroga indo cito ni ciairwo na kauga ino ni hathara nene muno na gugekwo atiriri Njoroge kuria kwa IEBC kwena cartel ya indo ciarehwo ikaiyo ikarehwo ringi nigetha igurwo ringi uyu tibera warutirwo ni andu meja wa IBC neguo ndirona John Badia kiuga this loss is so huge that it may have been an inside job indo icio cia irwo ni indo nene muno tikindo na kingikio muhuko because only a canter no ingihota kuwa indo icio no ikirwo na karori yes na riri kurache katriri the document also notes that there is a likelihood of existing cartels within the commission's ICT office and supply chain management colluding and stealing ICT related items for their own benefit kwena cartel kwa IBC iria indo ciareho makaiya nigetha makendia ringi this is backed by a trend in previous cases reported from the then commission regions and current county offices. Atakirerea mbere. There are also fears that the theft could have extended to other county offices and warehouses but remains unnoticed. Ni uhuthu to ko wicio he kugikwa na indo cia IBC no ringi gutire gwekwa ate kwamenyeka. He kindu kingire naguo ya Kamau Yes please. Laptops cia iyo na indo cia iyo cia IBC ri ni ikoragwo na kindu gitagwo data. CEO Marijani araiga atiriri data was safe. Yeah. But you see tutie yago ire moko-ini mao na yathire gwika atia na ciairwo hindi yo 2013 2021 twacoka twerwo atiriri thito ici ni irangiragwo ni borithi yeah
tondu ni indo cia muingi ciekuo borithi aya maya gukorwo ndukarikie haya he kamim karathiaga na mbere kule social media ati nikio uri wathi kwa mundu ugakora ukamaka wata guthi kwa mundu ukore murango wandikitwo 4B nona 4A kana 4 west 4 west kamenya wari wathukuru kuria wathomagira okiyo wathi gakora kibao kiandikitwo Kamau Road ukamenya ni kuiyo koguo na kwa ndu wahota guthi ukora indo iriku indo ici no ukore kwa mundu laptop ya IBC ina kiria ari ingirorwo na gukutheina manio ni ukora no riskana mundu angeiga nyumba yake ya kuroraga ageni by the way mugeni ukoka mwira hutithia kiara haria uria kuri ni ati indo ici ni njie itire mokoni ma IBC ni ciairwo na ciayo kuma makombe mararagirwo ni borithi na kurekwo ni andu meku thiini kwa IBC kana arangeri aya maiyete indo ici Kamau laptop 952 ri icio no kuira na rori nene tuthie page 6 tondu mutongoria wa Azimio Raila Odinga ena mubango wa kuharagania wira uria urarutwo wa kwandika andu kuria kwa IBC Njoroge wa Githĩnji thirikari ya Kenya Kwanza yaingira ni mekire ihenya muno makahitukia watho na ugicainwo ndiu Azimio mari ko hindi iyo watho wa uria IBC ekumbwo umenya IBC ndiri na ma commissioners githitiguo ma commissioners amwe ni maingatirwo ni tribunal na ange makirizaini na ange hinda ria uria utongoria ri gikinya muico riu andu Azimio marauga atiriri matikugwagwa matongoretio ni Raila Odinga ginya matigirire kuona ati IBC ni yathondekwo na njira iria yagireire etige guthondekwo ni mwena umwe tu wa kiuteti tondu ni kuga ati ni gwibanga mwena ucio rebanga ni undu ithurano cia 2027 mundu gweto Junet Mohammed akoria ni wara uriku uyu mari menaguo wa wetha kihonia kia mawatho na gucenjia mawatho ma ithurano mieri iri maingira wathanine watho uria wa 2022 ni wawona mekire ni hinya uguo niki matambite kwaraniria mari othe na maiguithanie uria IBC ekumbwo Raila Odinga ni areri andu ake atiriri tayari gutuika sacrificial lamb ati we hakwe gukwira ndai na thina no guo arauga tene na kuu kwao ri hindi ria kwari ng'aragu ri athuri ni mathiaga kuruta igongona na kwarutagwo mundu umwe no nginya ngiarutirwo igongona haja na kuu kwao ugathinjwo ugaikio ruwi na hagacoka hakarutwo mutumia uria muthaka muno wetagwo Waganda agaikio ruwi nake mutumia ucio nake agaikio ruwi akario na ing'ang'i ita sacrifice riu niguo hena andu eri mutumia agaikio ruwi akario na ing'ang'i nake mundu rume akarutwo igongona riu Raila arauga we tayari kurutwo igongona na warumiriria ake matuike Waganda meyumiririe kurio na ing'ang'i nigetha mahonokie bururi na ndari na gwitigira ona kuriku tayari agikorwo na Jesu ni akuira ni undu wa nduri Raila ona karauga tayari kiria gigacierwo ni akuongithia uria gugathie guthie tayari gutuika mburi ya igongona Kamau oi no kwiyuria wayuria ate na digiretio kwiyuria ndure muhiri kuna wiyathi ucio niguo urateterwo haha ndire muhigia kanwa yes gutire njira ingi ya ukinyaniria ihoto ici njira ya ni we gukua ri kana kwaga gukua kana kwaga gukua gwake ri gutire njira ingi tungihuthira ya maundu maya marenda ri kana mare miana eri ni ikirite mihura matu utie mwena urathikiriria uri ungi aria ni maregete kuigua naya ni maregete kuigua etiguo ginya tha ici kama utaru tungikorwo utaru tuge atiriri ni tuthugane ni nawe ni urajira undu na ndirenda kuigua yes nawe ni urajira undu ndirenda kuigua aikora njira undu na ndirenda kuigua ri yes na ndareka guthikiriria ri what should you do tigo ge guforce ndio ketha njira cia guforce ruko ni force ri agikone ndirona uria ndiroiga niguo kwagiriire no akwira uguo werega niguo kwagiriire aya nawe urarega kunjigua niki nawe no wakwira uguo urauga niguo kwagiriire aiko when urona we genuine for example tiguo when urona we na right ithuere turona tu genuine when urona we na right ithuere haya wana niwe we na right ri if you are right with what you are doing you should not force it yes nanyita ugwikatia you just let it flow right yaku yure asha
kindu kiria kiama no gicokagia riu Raila arauga atiriri uria araugire ira tayari gukua gutuika sacrificial lamb sacrificial lamb itheti bori ya igongona tayari kurutwo igongona riu ni uramuruta ni uria urimo uria kuona agiriire kurutwo igongona ndarauga no arauga we tayari okay ona mwana wa mumwe ne akuagira kirindi na akabo muteini mugutiri mundu ungi ugakua ni undu wa andu, and I will tell you this without fear of contradiction. Raila ndaroiga andu angi arauga we Raila Odinga niatigerere kwituania na Jesu ya Jesu kwe sacrificial lamb ya Jesu ri ni tofauti na ya mundu wa guku thi iyo tofauti no riu ri guku thi turiri ithi no turi tondu twi thi no aruga riu we tayari kurutwo igongona uria gwiko no tayari gutuika sacrificial lamb nonaga heka fyanyo naga itumanirwo ka ni Ibrahimu arutaga murio mwana akometwo gwa githi gutamo kibanga mburi ikirehwo akirwo wihugure tondu Ngai ndendete human sacrifice riu Raila arauga tayari guthi gukoma uguo hau okay hatathi page 8 niki wakora ho kumbe kwi andu mathiaga gwa KMTC kana kwa thukuru cia uthomithania wa urigitani matari na maratathi ma KCSE maria magiriire maraingatithirio othe mathiete thukuru wiku ria KMTC yako ya hena ya Githumo na nyingi the number rukora tikire aingi ni maingatitwo this is a national scandal ciana 15 hari ciana 50 kuma Garissa marathiete guthoma Mombasa KMTC na maratathi fake. Why are you faking? Why fake? Kari uginya uthomere kiriyo no nginya tuike iyo haya yugi ajia thi uke wabatete. Let me ask you Kamau, mundu agikorwo athie guthomera kindu atakinyanire ikirori mundu ucio nekata guthondeka andu ria kwagiriire ndakahota. Do you know how dangerous it is? agatuika riri agatuika ndagitari kinaniri ndagitari muru kana murutwira wa thibitari utari kihariro tondu tikindu ndagitari kihunguyo Kenya yothe koragwo na thukuru 74 cia KMTC iria cikoragwo Bomet, Bondo, Bungoma, Busia, Chuka, Gatondo, Homa Bay, Imenti, Isiolo, Iten, Kabranet, Kakamega, Kagudo, Kafegoria, Kapkatet, Kaptumo, Keren, Karuri, Kilifi, Kisii, Kisumu, Murang'a, Mwingi, Nairobi, Nakuru, Nyamira na Kitale. Tathoma kuko girathi kiongagirikaga kundu gitoki Kitui, Mandera, Manza, Mathare, Mboni, Meru, Migori, Molo, Mombasa, Mosoriot, Msambweni, Nyandarua, Nyahururu, Nyamache, Nyeri, Uthaya, Portrait, Rachuonyo, Rera, Siaya, Sigowet, Tana River na Taita Taveta. Na kwe kundu gitathi Kachwele, Eldoret, Embu, Garissa, Ugenya, Voi, Vihiga, Wajia, Kombea, Kuria, Kwale, Lake Victoria, Lamu, Lodwa, Ritogito, Rugari na Machakos, Makidu, Makueni na Webuye. Haya atiriri Kirinyaga gutire KMTC agagutire dire shua ndikwenda kuga ndu itoe tata kiandikitwo twagithoma cio the 7th na atire Kirinyaga you mean Kirinyaga utire Kenya Medical Training College lina simarangi tatwire andu Kirinyaga tatwire kwanyu gutire KMTC Kamau wa Mwango senator kwanyu Kirinyaga ni kuri cukuru wa guthomithia urigitani tondu twathoma ciothe na tutinona Kirinyaga handu ona ha ni atia Kirinyaga ngiagate KMTC. You know, this is a very, very serious thing. Tondu menye arutwa yari niyo matikaga nurses guku bururi-ini niyo matungataga thibitari ciothe cia bururi no thibitari nyingi muno. Hold on, Kiambu ni kuri tondu tuona Gatundu, Murang'a ni kuri ni tuona haya tuthie Nyeri ni kuri ni tuona Uthaya ona Nyahuru ni twegwetwo Nyandarua ni tuona niguo Embu ni tuona Meru ni tuona Chuka where is Kirinyaga nginya kuria kwanyuga kiria kwinayo Nyandarua ni hagwetwo na ndiwe iha no ni kuria guaga cino but Kirinyaga iha no I must defend my people. Kirinyaga where is Kirinyaga haha? Yes
Very good question. No rukura tukate arutwa ingi imwe ni marahenanitie na toigwa it's a national scandal. Page 10 Kimwarero Aror na Itare dams ni gwakwo. Na he mundu ngiuri atiriri niki kiratumire president no roki no kuria Itare prime minister hinya muingi gukira president. Etiguo? Ndio alikana hedi kwa Silvio Berlusconi rutha ici ni mutumia. Tha ici kuria Itare prime minister ni mutumia. President ni ceremonial. Nitaguo. Rikoguo ni mundu ceremonial rokete guko. No ni arokete heru ni still the president. Ni arokete. Mundu ceremonial. No gukorwo ndioi. No ru prime minister ni akorwo na mahinya maingi. Yeah, gukira president. Haya, ni aragiukira ni ucukuru. Tago Sario Matayela. Ni akwira atiriri na ni manjira Kirinyaga gutire mathia Embu. Ni wero gutire? Gutire KMTC. Gutire. Imagine the only county in Kikuyu-land. Nima, we don't have. Why? Yagite niki? We were to have two, but local politics killed the dream. Siasa mbaya. Ru mathomere ku. Ala marenda KMTC uthoma medical Kirinyaga. No. KMTC is a very, very important institution. Mono. Very important. Mono. Ona wikane gwa hanyo yako KMTC. Kena. Yes. Arutho cio makome hostel cia nyure cie hau. Iona andu meko murigita Njoroge ka tutarwarire. Andu meko kumurora mucie. Yani you mean Kirinyaga County ya dathime na indo cia urimi. No urimi. Mucere. County ya itanetio na rito ria mbere ria Kenya tondu Kenya ta Kirinyaga. Yes. Kirima kiria kinene. Kuri ungingirira Mount Kenya wego kene kwirera ithaka muno kwarata na rata gutire KMTC Kirinyaga. Ando ma Kirinyaga. Hey, Inspector Committee. How much does it cost gwaka KMTC? Mheshimiwa ndagweta kamuga murango mheshimiwa uri kungi gacoki wa Gitari mheshimiwa GK mheshimiwa Mary Maige no nge wako gicimu he utari uragweta governor ani mubi wa iguru Kirinyaga. You mean Kirinyaga utire KMTC? Andu ma Kirinyaga matire na KMTC. Njoroge. Ai, ona haria. Tigwito kogo tutire na interest. Ani ne de interest ko ado cio ne yakwa. Ni arata akwa, ni Kirinyaga ni de arata inge muno. Ado cio ne yakwa na ni mekwendo kem. Ene tucoke Itare. Riu ri nego ko ni president wa Itare rokite. Na ndegura kiurirwo nduthuki cia iteyo mundu munene. Atiriri ni ni kigiatuma tucoke horo wa demu Kimwarel na Aror. Tiate no ogwo kwarite. Tiri wale atuma. Niki? Price insurance premiums. Tado hede twakanjire umenye ni twakanjire ni gwakanjirwo waki wa damu cino wakanjirwo na wakanjwo kama ure insurance ne yari hitwo. Etigo? Ni twabete tukaigirira 14 billion shillings. Ate tungika default icio mabe moe. Haya. Undu ucio ngi kabri no yatwakagira ri ni ebangite na ekandikithia maundu marito muno ati mwaka jano nginya mumarihe mwaka kana mutiake na yathi igoti-ini ri mawakiri ya Kenya macuthiriria cira marona ni tukuhotwo Kenya ni kuhotwo maratara thirikari maramira atiriri itikirai mundu uyu acoke gwaka demu tondu tukuhotwo na nithio tuguthi hathara na bia no mukuriha mwake kana mutiake one koguo mutietikire na ihenya muno Aroro yakwo Kimwarera na Itare tondu mwaga mathi kuria mathiete igoti reto International Court of Arbitration igoti ria nene ria thi yothe wa gatatu sanctions tondu turiraga ine Kamau guti kindu githoni ta gwita mundu ukamuruta kwa bururi wao ukamira ukatukuhe wira na tugwaka o riri twarikia gucainanira ri twakwira hine twecirio ndungi muguthi go mwikiro mikana mwiro tumacani twanyure tutigakira hau karia kanyu kahua kanyu wakana no gatwihoka ati no Kenya rute wira no murita mundu akamwira nye mwitaga mundu mwacoka mugakanja runo na rwitumi icio ri irahota riri uhoro wa kuranga Kimwarero gwathire na Aroro reke twakirwo damu ici ni njaga na kwi andu mafutirwo ira nange magitwaro igoti-ini nundu wa Kimwarero ni ukuri taru minister wake gena wa hindi wita Henry Rotich hindi yo aturite na cira igutwika ciringi bilioni 63 ri ciakire atia ni cianyuire mai tuthie page 11 Muranga
nuronire bica iho ya andu maranyitĩtwo maracoka tuka nĩ moragwo na marekeretwo bengo nĩ mũronire bica icio cia andu marekeretwo bengo magaikario thĩ arabu ningĩ kũracoka ndagĩka na nuthu nĩ makua. Munene wa borithi wa gĩcigo gĩa Central kana gĩtarũ gĩa Central etagwo Frederick Shisia, nĩwe Central Regional Commissioner, has defended police officers in Murang'a who are accused of executing 2 robbers with violent suspects, saying they were defending themselves. Mundu no ayurie mundu ena bengo ri areteteire ararwaga atia mundu ena bengo no riu ri igua uria kurathire Njoroge athikiriria tu haha hindi no aya marahojo ni borithi ri ni marerire thigari atiriri micingera twaire ri iguko mutito uyu kwoguo ri tutware mugatuonie kuri ri na andu acio ngi morire ri me mutito uriku kwoguo ni tuthi mugatuonie aya githi matikiro na bengo riu ati me mutito niguo munene wa thigari aroiga ri aya matwara kuria aria mariri aria marahithukira borithi kuranjia ki nduthukanio riu ati aya ona ti thigari ra marathire marathwo ni mikora wenzao tondu ni matuika Judas ni matuika kunyaniri tondu meguthia kuonia borithi kuria aria mari aria mamona ri papa no by story yo nitire rugamo hau page 11 hena uhoro rorio niturorio kana turore ngathiti ya The Standard turore ngathiti ya The Standard okay ate kana no by story yo that story page ya mwisho back page to the back page Njoroge tia kurakara back page tia kurakara rucini ugirakara rucini ugutinda uru ndirarakara kama ndireuri atiriri ati mathie mera borithi atiriri nona ni mwatunyita ona twina mĩcinga ĩngĩ mũtitũ ona aria twĩira nao ri tuthi tukamuoni kuria mari twathi mamenya ni twamakunyanira maturatha riu magithi mena borithi ri riu ria urabica riu me mũtitũ thĩinĩ riu marakira borithi twende tu hivi wako pale riu ari ati he mũthigari urakuire munene ndaugite ndio tukuotaga nene ndaugite rithathi tondu riragiciria ati mucikora arokire haria mari aramarathira ri mukaro uyu watengerio ri rithathi iracagurire aya marari na bengo no ni waigua aya mena bengo mati borithi cia maratho ni wakora wenzao ndio kwenda rithathi ni amikora ri very selective ya kate very selective ri very selective ya kate very selective mena mabengo ri no makoro meri mutu uredio magana meri mathate na gwachika ndio kuongerera bagiti ya mutu wa kilo 2 redio shiki magana meri mathate na andu ingi matire na bebe ni thureke tugi ugo tutire tondu bebe iria cia Eldoret ri no turire ciumia 2 ithire Njoroge niguo bebe tu iria cironeka thiini wa thi ri niguo ha kurerwo thimu ihuritwo thi yothe bebe iria cironekire thiini wa thi no bebe iretwo ya GMO neno ge ya yero ici iria one barathi cia America icio no cio tu bebe iria ironeka the only maize that is available is the GMO iria twerirwo mundu aria kuhana atia twahenete ati ni mundu ekuongerera uritu tweritwo ati na mundu agia matu manene agana ki riu ni cio tu ironeka na iria one nyamu na Kamau ira turari na mwiritu uraragia uhoro wa urimi I picked some things tukajia gwiciria atiriri no bebe tutungiria cingiaga for example to no ciage ndona ta kuraga bebe ri okay ni gukura he kindu kingi tungiria na miritu ikurere ona hinya ndio no ninge bebe na ni kire hinya ureke he amu taru Ghana Nigeria na Cameroon na mafurimo ma West Africa mari ya miaga mwaga na ikwari ugathio gathondeka tari ngima no ngima ikiri ndenderu kidogo titaito titaito riu na ithio guku twamenyerire bebe kuma turi anini tuonirio kuria bebe tu mutu no turiage mutu wa marigo kana mutu wa waru tungimenyera tuka kwa nyunya ndarwa tue waru cianyu tuciomithie tuthie mutu
ndrona waru nä rä må tu nä waru nä tangi kana ngwaci nä rä må tutu nä må tutu å cio å ndå å rä a tå kwenda twä ke rä no guo roiga nä å racira wega rä twä cirie irio ingä tå ngä rä aga twagwetagä rä ra mbembe tondå mbembe rä å rä a yonania rä ä kinyia må tu å ngä kinyia 200 ma 30 å kinyagie 300 tondå nona gå tarä å gwä ka atä tondå ona må rä mi wa mbembe amenya nä o må korwo mwetereire rä nä akå mä hitha nä akå mä endia goro tondå må tarä a mbembe ndå we have to start thinking ni tuli indo ingi na hende ciugo ciaritio hindi imwe ni waziri umwe akiuga na indo ingi no mwiciria indo ingi mungiria to mbembe to mutu thaa ciothe taru ri kwi muhia kwi mwere kwi mugimbe kwi kindu kingi kwi nio sorghum na millet haya na icio ikoragwo na guku kumu ni mwaregire biu gukaria ngima iyo yoge na mwere ni mwaregire tukwaje kuhanda mbembe iyo yahanda gwi kamba-ini etagwo katumani karia gakuhi na gaciaraga i ni ka mbura nini kana gatikega Nyugo kama gä reke tuthie tugucokeria na ngatheti ya ningä rå batiä å rore irio iria å rarä rå gahane tacio In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no dagika mirongo ina kuma Thika CBD na no kilomita imwe kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makeria tũhũrĩre thimũ number 0721 077 kana utusharire office cito Jewel Complex 2nd floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Naguo na nĩ njoroge wĩ mũndũ humble. You're a humble man.
ona message ya irake njera ona mbica kundu wari uguo mukigeithia andu nicio ngwiroragira haha yani uri okoragwo riu kwa andu mahura mbica utakumenya riu we ukoe mundu humble. You are a humble guy. Ni dikugodo todi gatheti ya The Standard. Mundu humble. Let's go to the Standard newspaper. There is nothing you can do about what people think about you. No magwaga we mundu humble na ndona makejira oguo tondu ona kungi ni huragwo mbica utakumenya na maga kuhanani na andu angi no ndigo gitinda ngikigweta no andu mugaga we mundu humble, we mundu mwega, we mundu mwenyihia. Ni he uria nani makiugaga maugaga atia na kanua ke matagatiagaga waku gatikirana makiuga nani ngihana, which is okay. Maugaga atia kama ni ciakwa turawega reti tomuramuri ndamenya mundu uria ngoria nguthie tondu ni ndagire namba ya Abure na Abu na Mauso ni aratakwa hakuhiri na Kerwa ujeire. I'll ask them, what do you say Kamau is? Atotho megatheti jero ne waigwa te hinde ya President Uhuru he ciringi bilioni 6 ciagura riera. Ni gatheti ya The Standard heroria thiko ici coketa kuhithuri uhoro eno nayo ati he ciringi cia he mundu twarehire tuthi page 6 he kambuni ya bururi wa Mau gwetagwo atia Mauritius kambuni kule Mauritius twendeirie share twendeirie share cia twekire atiriri kama uratheka gracias katiriri thirikari yonirie atiriri tutingenda telecom icoke kwao kana icoke na ene reke tugure ki kanyamukuo tugure share ciothe ciothe iria ciatigarite tondũ ciarĩ na farm ya kuma Mauritius nigetha Mauritius yacoke kwao atutigire telecom itu tukimune bilioni 6 bilioni 6 twagura ri gutire share ona imwe tuonete ya those 6 billion ona gutuika tuli na 39% ta thirikari thindi wa shares ici cia company ino no thirikari urio iha share certificate tondu ni mwagura share ici uyu wathi wa Mauritius ri tuonie ciha bururi ni na uyu bururi to ni mwega muno twarehire 60%. The government paid to Jamhuri Holdings, a firm registered in Mauritius. Niguereto tariri ya Kenya. Ni modu mama kagia. Jamhuri Holdings. Ti ya Kenya. Acha. Nuga cheka mweri 5 wa August. Mweri 5 wa August. Twatigetie thiko inya tweke githurano. Nwanyita? Niguo. Treasury. Kugerera kwa minister wa kigina. Mwathekie muno. Thirikari ni ya withdrawire 6.09 billion. Yes. And paid Jamhuri Holdings in a transaction that lacked parliamentary approval. Bugade ahitukirie ciringi yo nengerwo Jamhuri na tutire karatathi tungionania ati to be sorry. Kuroria tiriri, do these companies have a local office? Haya, mundu gwitwo he mundu retwo Kuria mubunge. Anyita. Bunge retwo Kuria. Abeti ya guthika mau. Okay, sawa. You asking a question. Yes. Kurati katrere Kuria wondered why companies with dubious ownership dubious and registrations from known destinations or the fraudulent financial practices were allowed to transact with the government. Ate kabuni cio kaine kabuni cia na nginya cio kaine kuria ciumite itire na me tigo mirongereri kuruta no ni rahura biashara na thirikari. Aya tuthi page rere page 4 UDA no kugethera agetha kiama kia UDA kimura murire taru muthenya wa ira ni kiagucia kirinde kinene makuma kwa Raila andu aingi aria makoyaga rwimbo rwa Raila kana mamukagiria riu ni maroimire kuu kwa Azimio na marathie kwa UDA. Matongoretio ni mundu gwitwo mubunge wa tene wa Nyatiki gwitwo Adike Anyanga, gavana wa tene wa Kisumu gwitwo Jack Ranguma, urira huranagira giti kia gavana wa Homa Bay na ri gavana wa Nairobi tene mundu gwitwo Evans Kidero, former Kisumu senator Frederick Outa Otieno na former MPs Martin Ogindo ni maraingirire UDA. Korwo ni we onawe ongerora ku na maraiga ati ku marari kwi ngui
ko ate mwa nyumba iharo kwanja Kidero no raigire ko ure ko ne nyumba ya Ngui ko ne kwa Ngui ko maraumire kundu ate kwa konyitana macati ndaigwa ria raigire Kidero say the top leadership in Nyanza was well represented as they are now part of a party that believes in unity and peace. Mekia mainekire atekania na thayo na urumwe na ukoria wa bururi riu nikio maraumire nyumba yao ya ODM. We have heard about maandamano. Tuiguite horo wa maandamano. And it is common man who suffers. Na hedi ya maandamano mundu raonaga ruo ni mwananchi wa kawaida. Mubangi wa mori ndakaona ruo no mwananchi ni waonaga ruo na marauga ati matikwenda rurire rwao rwitanagio na maandamano riu. Riu ni hedi ya kuthonga mbere na kio maraumire ku nyumba ya ODM nyumba ya Ngui maroka kwa UDA nyumba ya thayo na ki na urumwe riu turakirwa hau mwena-ini ati mubango ria Azimio enaguo ri ati ni gutigirira President William Ruto ni ahagurwo to overthrow president ati niguo Azimio erenda uhoro uyu wahithurio ni mundu etagwo George Murugara ni mumbunge wako George Murugara ri thidwa njirire ni wa Tharakani thi na aragia wega njigua akiario gana kuria ciuria wega George Murugara ni waraugire ati muoroto wa mwisho wa Azimio ni to overthrow President William Ruto's government George Murugara page 5 turero Jumatatu ni holiday gutire guthie wira Jumatatu ni kuringana na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga no wagirwo gwita andu holiday mu Kenya tareke ngwiro ria guthia kiwa utariria nigetha muthenya utike public holiday Minister wa Interior na thaici ni Professor Kithure Kindiki niwe wandikaga ngathiti-ini ya thirikari na agaquote section cia Public Holiday Act kana Public Order Act agagitariria mundu ungi agioka kwire muthenya ucio ndukanathi wira kana ni muthenya utari wa kuruta wira ri ni haku mwande made ni wira no Raila arera andu ake atiriri matikanathie wira manjia maandamano tondu araiga ni manjitie maandamano kana ni manjitie mirurungano kundu gutiganite iria karikirira guku Nairobi na mururungano munene uria ugathie nginya kuria thingiraini wake Wairegi thingira Wairegi ni haha ungiihiga haha Kamau ikihiga haha ringigwa thingira Wairegi ti haraihu na haha tukoragwo andu itu thenga ni ciomborane thenga ni ciomborane todie page 14 page 14 he mundu waguria mugunda eka 200 ujira wenda migunda minene yo he mundu watinirio githaka eka 200 kuria Sorio Ranch Sorio ni ndakuona akienderio shabe milioni 60 enuguo yes akienderio he said he was offered 200 acres for 60 million milioni mirongo itandatu areto James Mushagi wa Gachemi makigwithania atiriri ekuriha milioni 11 icio ingi 49 ri arihe kidogo neguo na makigwithania within 60 days after completing a sale agreement they entered in 2012 ekoro reketiba icio ingi koguo abaneana deposit ya milioni 11 atigia 49 iria auga kuriha within 60 days mieri iri no kwaga kuhinga oguo aremwo ni kuhingia mwena wake mwendia arega kumutiniria githaka agitonda anahingia riu ni arathire igoti-ini na ni aracindire cira mwendia kana muguri arerirwo atia muguri arerirwo githaka ni giake uria mutiniria mugunda kwaga kuriha mbeca within the agreed time timahitia ndogirwo tunya mundu mugunda koguo ukagure mugunda gwaku na ni wa ciringi 100 ndihe 30 nyambe njage 70 one ndungiwoya yes we na bia ngonete haya ni twarekanira icinge gukuna rina no ni hoka itumi ngidaga ndungidunya mugunda ucio mutingendia mundu ungi we acha niguo jaji aroigire ucio ni hotani munene muno ndakena ni jaji uyu ona utuika ndibatie kuga ni wega tondu kiria gia tuo ndo igotire tuana kihoto igotire tituaga ati no it was unreasonable ni kwaga gwiciria wega na ni kwaga kuguthayanirira for the ranch owners to renege on the agreement after agreeing to sell the land to the businessman ni mahitia mwendia wa mugunda kana mwene githaka kugaruruka uria mabanganite
tondu ni aremwo ni kuriha na makenderia mundu ungi just because he could not complete the payment of 60 million within the agreed time. Ndũngĩtunya mundu aremwo ni gucokia kuriha mbeca iria maiguanĩire. Jaji araugire ndũngĩtunywo mũgũnda waku nĩ ũndũ wa kũremwo kuriha balance kana mũgũnda ũcio wenderio mundu ungi. Hakuna kitu kama hiyo. Tuthie page 20. Haya, that's a major ruling. Ni yakongania muno jaji. Namenya gucoka kuhuthika no menye nona mawatho maya ciro tuagwo na ũrĩa ũngĩ. Ni no rĩu tũcoka thutha. Aca rĩu nĩ kuma rĩu. Rĩu mũthĩ mũndũ arĩ akoya mũgũnda waku akariha 5,000. Rĩu nawe wetĩkĩra rĩ kuo cio yarĩ ti haku. Ũrĩa mwandĩkanĩra. Ti haku rĩu. Aiga nĩ arambire kwaga rĩu ũkũmweterera nginya akona. Nĩ mwĩre wauga thikũ 60 coka na icio 5 ũgoka na igana thutha wa thikũ 60. Gũkũringana na agreement ĩrĩa mwekĩrania. Tondũ no wandĩke agreement uge atĩrĩrĩ ũngĩkaga gũkinyia thikũ cigana ona. Agreement yakirwe no yare gwigoti-ini. Tiguo no korwo hatia kinaga clause count nona kwari 2012 hindi yo. Riu tha icio agikorwo kama ujire njoroge nyenderia thimu yo yaku. Undu ria mwega ni ukana kashi. Ukana bia ciothe. Ndokorwo tai na bia ciothe. Aguri akiri ingi. You are not the only buyer. Okay. Ndike na andu ingi ngienderia. Fair enough. Yes. Ndagitinda ngititika thire wake waku. Fair enough. Njoroge taru ngone ndi mugunda by then ndina guharia githogoro. Urakinyia ki? Million 120. Uigana atia? Ni kuota ithatu. Sinyitanite kana cie kundu gutiganite. Mugithaka ki handu hamwe. Ina taito. Ciothe ci moko. Hena thitima na mai. Gutikindu hatari nginya bypass ni wegereire. Githogoro. Mushabe odera 120 million. 50 by 100 jihuru. Kuota ithatu jihuru. Ithatu ni kuota ni igana kwa igana. Niko ndo menya ithimi cia migwa. Kugo ni thirikuota ya mugunda. Thirikuota iredio 120 million. Ti iredio ndirendia. 120 Dona customer uragotha ki 3%. Ithatu ni ukore 3% ni akutarani. Ogikaga mathabu tegetha twanjira tuthi page 20 page 20. Riu broker ya 3%. Na umenye stock ya broker ni memory 0.03 times 120 million. 120 million. Urale shigana 3.6. Hizo ni ciaku. Cio ni bia ciaku icio. Na niĩ nditunyanaga. Aca cio nĩ ciaku 3.6. Tutigatwara na igoti-inĩ. Aca icio na tukiuma harĩa tukĩrĩkani na mũgũri rĩ. Mũtikanduga. Hau real time 3.6 million. Mũndũ aje kama mathabu nginya ũkanjia kuona mũrao bara. Tuthi page 20. Kiambu mũrarega demu nĩkĩ? Andũ nĩ mararega demu kũrĩa Gatundu North. Iretwo Ndarugu 2 dam. Ĩrĩa andũ ĩhũthĩre bilioni 13. Andũ amwe Muto, Gatei, Kajuko, Gathaite na Watathi. Mero ndegwa kuo. Kile kama yake mwari. Maraiga ati andu acio no menya hau rugongo haria ndamu igi ya Karimeno yakirwo. Riu maraiga horo acio akwirwo mugunda muthame mugunda wanyu nigetha gwakwo ndamu agamatirira handu hagithie wega. Uhoro ucio ni uratumire mai etana mucemanio na ihenya ni weno no wa murona mbica-ini areta tongoria rameroka tucire muri tatongoria Kiambu uhoro wa andu aya Gatundu North kurega demu ino na ni ukuona ha mbica-ini Senator Karungo wa Thang'wa ni ngumuona Mubunge Mashua Mashua ni wa kuria gwitu Kiambu Township. Simon King'ara murata witu wa kuria Ruiru no amuna haha. No kumuona na macicio. Mubunge murata wako Engineer Kirago. Wa kuria Limuru. Haya mubunge murata wako gwitu Kagombe. Muona haha. George Koibori. Kuria Juja na macicio. No ena tumewana haha. Miwani. Kwa haha no utari ho. Hatie na mubunge wa Gatundu North ni kururia na ni kuo kurakwo demu kana mucamanio uyu hatie na mubunge wa Gatundu South uyu Kagombe kiriwe Kagombe hatie na mubunge wa Thika ni Alice ndari mucamanio uyu hatie na mubunge wa niri kwikuhiriirie muno hau Karimeno Thika ni afati gukorwo mucamanio uyu ni arafati haya ndari Kenya hii haya hatie na mubunge wa Rari etagwo Broka Hangara hatie na mubunge wa Kikuyu etagwo wa Mashukuru wa Kikuyu ni Icung'wa ni majority ndarari mucamanio uyu hatie na mubunge wa Kabete wa Mashukuru no egetawa Mashukuru hatie mubunge wa Kiamba ni Kawanjiko na wa Gwitu wa Githunguri ndari haha no mucamanio uretetwo atongoria Kiambu
Uria ndemwira kwa gwake ndari mucemanio uyu no twakimuona mena wa matangi thini wa rugano ria twehe itua riratuagirwo haha mokite kwena tiko marare itua riratuagirwo metha-ini ino no na menyandikitwo atia. On Monday, Water CS Alice Wahome met several leaders, not all of them. Why several? Why select? And it was resolved that the government would sensitize residents about the importance of the dam. Why select who to meet? Well, that's another one. Irako on MC magivati gukoro mucemanio ya MC irako wadi ya Onis wadi githoko gicigo kia ubugira tondu no avi county ni yake ureko na atongoria selected niki. Very good question. Woman rep wa Kiambu ha by the way ntukuriganirwo. Another good question. Ha mucemanio ni uyu kuretanwo na njira yo kuretanwo nayo niki tucemanie ni tutinamenya kuretanirwo atia wacio ne atongoria na Kiambu mucemanio ni Kiambu atongoria bunge 12 ucoka ongerere mubunge mutumia ucoka ongerere governor na senator. Okay, acio na deputy governor account ngima ikira deputy na 16 joera MCA kwe MCA aguthurwo 60 acio moka 76 ndugekire nominated andora mahirwo kura ni muingi andu 76 metho na andu 76 ndu mutigigithie nyuothe no nginya mutume representatives kama mutongoria representwo kama no ngiheo wira wa gutongoria handu ndungidiri na andu othe ukundiri na mundu umwe Njoroge uthurwo handu coke urepresentwo ni tondu riri thikira wira waku ari uriku taru abunge a Kiambu ri ni 12 niguo marabati gukorwo hau no maiga atiriri ni twa in our own caucus tureta bunge a Kiambu ri ni twiga atiriri ng'ania wa ng'ania ri ni aturugamire tonginya tuthikwe thiothe. Yes, it is possible. It is possible. You can go and represent in all Rushine. Asa. Bara tuthira ekinya hau. Tugithikinya hau gathe odeika. Tugithi. No ageithia ni karaja. Mutongoria ndabati gutuma uri ungi. No ageithia ni riri. Ni karaja wa ndume wa Knoxville. Ndageithia ka my brother karaja. Murata ko muno. No ageithia ndagitari Daniel Githinji. Dr. Daniel Githinji, pokea salamu asubuhi. No ageithia ni Dr. Kamau Alanet. Dr. Kamau Garana, nimepokea salamu. Noge. He mundu ajira tie kumakenera andu maugaga. By the way. Etago wa Monica. Kanua ke matare. Wa Monica wa Kariobangi South. Tau no ngondekera tai ino. Igukia na raisu. Ni arangi uriku. Iyo ni ya orange. No urigwa gukirwo. Rucio naguo njuke na ya yellow. No kuigwa kia na raisu. Friday njuke na ya red. Kindu keko na fatafio ni ukimikira kwendaga gwika atia. Tondu na andu mangiuga gwikiraga ni undu wona ri it might not no yage gukumakia gukira we uria taru njirago ugikira vest ndaruku andu engi matimenyaga we no wamenyaga ugikorwo wina kindu kira kugia ri niwe kigiaga ithuona gititugiaga niguo riu ri ndenda guthie Muranga ungegerie riri betie sawa na ni mukinyu yarikitie gukinya na he kiuria ndiratumirwo utuku muno ta thaa thita cia utuku tondu kuranirirwo o ira ati tukorwo na mucimu wa beti maina ndirerwo ndimurie kiuria na ndika ne ngota kumuria ati uratumirwo kiuria ndimurie na tondu ni ndona taingire mu kumuria ri agawe ni we mwega umurie. Let me ask you a question. Yes please. Kiuria ki mundu cio aragutumeire ri ni kiuria kia beti ni giake gicokio ni beti kana aroria handu-ini ha aikari aingi tondu he kiuria taru nginjira njurie beti nyone beti ngumutaima agicomoka ithi ndariumo haha ithi twari ukacoke acomoke ndimwire ati na he mundu anjuria kiuria kinai tondu he kimwe ingithoma haha gikoro ithani gia guthukia kana guthukia andu aria angi ta thoma na mihehu ambe thome na ngoro wabe oneno coke na ngoro na ngoro na ngoro na no ikara ki guthoma kiuria kiu
kaumire he uri wathi undu thimu-ini ene ndore mbica ndore mbica iria na text tumeirwo era ora kiuria kiu kirokiri utuku muno haya kiuria kiu giake ri kia mundu ucio ri na ndona tari mundu ugisavete nigetha nginya gote kuria gutumira ri mundu ucio ri what does she want to achieve with the post, with the question? Nida ala ngire to corona gadia kiga neshi. Nido ge yanani. Nire ke gua ni MTN. Eto ari omuranga kabisa. Nida ala ngire na mudogo to Ken wa bro wa Maria. Wa Imara Sauti wa Maria, wa Imara Lands Limited na tukona umemerekia murihire tukiendia ng'undu na mundu ucio gwitwo Ken Wamburu andege mamwita Ken wa Imara ithaa ria thaa igire na nuthu nginya thaa ithatũ kũgĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ Imara Lands ũndũmĩre nĩ ngũkorwo ngĩũria kĩũria kĩrĩa kũndũmĩra ithaa rĩu rĩakinya no ihinda rĩrĩ kama ũtoguo araigua aratũtwara kũrĩa Mũrang'a kabisa. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much